Ari muthenya wa gukungwira njamba cia bururi ikiro-ini itiganite, President Uhuru Kenyatta ni agathiriirie a Kenya othe aria makoretwo makinyita itemi niguo kuguna na kwambararia bururi uyu na muingi waguo. Amwe a aria matamburirwo ni president ni aria mahuraniire wiyathi wa bururi, njorua cia mathako iria cireheire bururi uyu uhotani mithako-ini itiganite, na maabitha a ugitiri na makiria mbiraru cia KDF iria cikoretwo bururi-ini wa Somalia. Is what we gather to do today, for this day belongs to our heroes. Kahindinyo kau kwina njamba cia bururi iria president agwetire maritwa na kugathiriria wirutiri wao. Umwe wa acio ni murutwo wa cukuru wa airitu wa Moi, uria wahonokirie arutwo angi mutino-ini wa mwaki cukuruini ucio, kuria arutwo kenda makuire. President augete Meri Mokaya wa miaka 14 na uria wari kirathi gia form 1 ni onanirie ucamba wa mwanya kuhonokia arutwo angi, undu uria watumire onake agie nguraro njuru iria ciacungirire gikuo giake thutha ucio. We remember Meri Mokaya, who saved fellow students from the Moi Girls fire at the cost of her own life. May God rest her soul and that of her colleagues in peace. And may her name and her example of selflessness be a shining example to us all. Mundu ugi uria utamburirwo ni president ni Joseph Charo Karisa, muikari wa itura ria Rabai kaunti-ini ya Kilifi, uria waheanire mugunda wake niguo mubango wa kuhe aikari a itura riake mai matheru ukinyanirio. Undugu ni kufana, sio kufanana. Angi aria matamburirwo ni muhotani wa ngerenwa ya Nobel mutigaire wa ngari wa Maathai na ngumo yake ya kuhuranira ihoto cia umundu hamwe na maria maturigiceirie, o hamwe na mwandiki wa mabuku Professor Ali Mazrui uria ureheire bururi uyu ngumo kuma miena itiganite ya thi. President augete gukinyagia riu thirikari ni itamburite a Kenya makiria 600 aria mekite maundu matiganite ma gukungwirwo, na ninge auga njamba makiria cia bururi cikamenyeka mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu hindi ya gukungwira muthi wa Jamhuri. President oho ni eranire ati thirikari ni ikumba kanjo ya mwanya ya gutambura na gukungwira andu aria marikaga maundu ma mwanya ma guteithia na ninge kwambararia bururi na a Kenya angi na njira citiganite. Maina wa Wairegi, Inooro TV.